Amemba gĩkundi gĩkĩ gĩa Kandara Resident Association merekeirie makaya mao kũrĩ thirikari kũneo kĩrĩa kĩmakonie mũgũnda-inĩ wa Del Monte kũrĩa mahamũrithirio mĩaka mĩingĩ mĩthiru na gũcoka kũhanda cira igoti-inĩ wa kũria kĩhoto. Nĩ twaciarĩirwo kuo na tũkĩrererwo kuo na tũgĩcoka tũkĩingatwo. Tondu wa papa nĩ maingatirwo na guka na nĩkuo tũrereirwo na twahandaga njũgũ na mbembe na mboroko na mũhĩa. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie kũhotana cira ũyũ na igoti gwathana magaĩrwo gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ. Na nĩkĩo PMG yanyitire andũ othe tũgĩthiĩ igoti-inĩ tũkĩhũranĩra kĩhoto kĩu na igoti rĩgĩtũigua na tũkĩheo mũgũnda na igoti wa 7,447. Thikũ nini hĩtũku amemba gĩkundi gĩkĩ marauga kwĩna andũ marambĩrĩirie gũita indo cia gwaka mũgũnda-inĩ ũyũ magĩkũĩra nĩ thirikari ya kaunti ĩraka thibitarĩ no ĩndĩ matirĩ maneo ĩka itanyihĩire 7,000 iria igoti rĩathanire maneo. Nĩtugĩte igoti rĩtũhete mũgũnda, National Commission ĩgatũhe mũgũnda na mbunge ĩrĩa ĩrahĩtũkire ĩgatũhe mũgũnda. Koguo rĩ ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩneo gĩtĩo kĩrĩa kĩnene mũno gũkĩra mũndũ ũngĩ wothe tondũ ithuĩ tũrũĩte mĩaka 7. Rĩu rĩrĩa marambĩrĩirie gwaka rĩ rĩu no nginya tũngĩrathiĩ tũrie kĩũria mũndũ angĩgĩaka gwakwa kana ake kũrĩa gũtarĩ gwake. Rĩu maugĩte nĩ megũcoka igoti-inĩ na kũrũgamia mwaka wothe nginya maheo igai rĩao. Kumanagia na rũciũ tũgũcoka igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũrũgamia any further activity na also twĩkĩre kĩndũ gĩtagwo contempt application. Ĩyo nĩ ya whether imprisonment kana punishment ya andũ arĩa mareka atĩa maraka harĩa in contravention of the court order. Tũgĩkĩmera kwĩna court order igirĩtie ũndũ wothe wĩkĩke mũgũnda-inĩ ũcio o tiga kũrĩma. Court order ĩyo ĩkauga mũndũ wothe aikare nja either maiguane kana igoti rĩtue cira ũcio nĩgetha tũgũrutĩrwo title itũ ya Kandara Residents Association na title ya county government ĩrutwo nĩgetha mahote gwaka thibitarĩ na maũndũ marĩa mothe makwenda gwakĩra mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.